Tũririkanaga nyama. Akĩrĩ na maya gwitũ nĩ hau. Hau gĩthĩnjĩro-inĩ. Ndũga njĩtagwo Monica Thiani. Gĩthĩnjĩro kĩrĩa kĩnene hau gĩtagwo gĩthĩnjĩro gĩa Thiani. Koguo gwitũ nĩ Nĩ hau. mũrĩ gĩthĩnjĩro? Ĩĩ. Ah, ũkanjũkĩra na gakiro. Ĩĩ, nĩguo nĩguo. Na Ona ndiagĩte kĩndũ. Gũtuĩkaga gĩthĩnjĩro nĩ it's cheaper, of course, nĩ kĩendagio wega. Mũno. Yumaga thĩ wa 5. Ndĩrĩũkaga hau ngĩkũgeithagia. Ũkainũka na kĩndũ, ndũngĩinũka moko matheri. Actually woka kũu kĩondo tũthukaga na nyama. Na nyama. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ. Nakĩo kĩu kĩragĩthukwo na nyama no nginya gĩũke gĩ kĩritũ. Ndũga nĩ gũthuka. Ũguo nĩ gũcokia. Gũcokia. Kĩrĩa ũkũrehete. Karibu sana. Thank you. Nĩ tũkũmicĩte mũno makĩria Nĩguo. na twĩna ndũmĩrĩri njega mũno makĩria. Nĩguo. Nĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩrika thĩinĩ wa nĩ tũguo ngwĩyũragia nĩ haha Ngai angĩkinya auge, "You know what, niĩ ndikwenda anything to do na andũ aya na nĩ ngũmaruta thĩinĩ wa kanua wakwa ndĩmatue thĩ." Nĩguo. Yeah, nĩ maũndũ marĩkũ mangĩtũkinyia hau, mangĩkinyia Ngai hau? Ĩĩ, nĩguo. Ah, nĩ kũrĩ na nĩ ndakena mũno na nĩguo kĩnyita ũgeni Nĩguo. na kũnja nĩ mũnjetereire ti kawaida kuo nĩ ndakena mũno na Ngai wa muoyo akũrathime. Nĩguo, thank Nĩ kũrĩ you. maũndũ mũndũ ekaga makoranwo na Ngai. Maandĩko maigaga atĩrĩrĩ, atĩ ũgũtũra ũrĩragĩra Saũlũ nginya rĩ, na niĩ nĩ ndĩmũregete? Koguo Saũlũ already nĩ arĩ mũthengie nĩ Ngai. Saũlũ nĩ aregetwo nĩ Ngai. Daudi ona ageria kũmũrĩa mũno rĩu rĩu tiga gũkĩmũrĩrĩra rĩngĩ, tondũ nĩ kũrĩ ũndũ ekĩte, nĩ kũrĩ watho ainĩte ũrĩa Ngai amwathire, "Ndũkae gwĩka ũũ." Samueli nĩ amwĩra, "Thiĩ ũnjeterere, nĩ ngũka tũrute igongona." No we arora ona riũa rĩrorete gũthũa, koguo nĩ ona niĩ Nĩ ahĩkĩka. no hote, ona niĩ ndĩ haha no njĩke ũguo. Kaĩ Samueli kegũkaga gwĩka atĩa? Ĩgithĩ to Nĩkĩ gũthĩnja? gĩkĩ agũka gwĩka itangĩka? Ithe ti ndĩrĩ cia kũruta igongona? Nĩkĩ kĩu aroka gwĩka? Ona niĩ no hote gwĩka ũguo, ndĩkĩrĩ mũndũrũme, ndĩkĩrĩ mũtungati, ndĩkĩrĩ ona niĩ ndĩkĩũĩ kũhunjia. Agĩka To nginya maũndũ- pastor ahunjie, ona niĩ ndĩ gũkũ. To nginya mũtongoria wa gĩthomo ona niĩ Nginya ndĩ kũ- mathabahu. Yes, ona niĩ ndĩ haha na no hote gwĩka ũguo. Koguo Saũlũ agĩka ũguo, akĩra gweterera Samueli. Actually Samueli okaga akamũria atĩ, "Nĩkĩ gĩatũma wĩke ũndũ wa ũkĩgu ũũ?" Tondũ nĩeka ũndũ ũrĩa ũtagĩrĩire. Koguo Ngai already nake Ngai akĩrakara. Angĩkorwo Samueli nĩona mũndũ nĩeka ũndũ wĩ ũkĩgu rĩ, Ngai arakarire atĩa? Hau nĩho Saũlũ manjirie kũranwo na Ngai. O kahora. Tondũ nĩanjia gwĩka ũndũ ũrĩa arerĩtwo, "Eterera mũthĩnjĩri oke athĩnje," nowe ambia kuona, "Niĩ ndĩ mũkinyu gwĩka ũguo." Hau ha gũkinya ihinda rĩa kũruta rĩrĩ kinyu, hau nĩho andũ aingĩ mũno moranagĩrwo na Ngai. Rĩu nĩ twaigua nĩ gũtaũkwo mahinda mahinda. marĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũndũ, tondũ ti mahinda mothe mekagwo maũndũ mothe. Nĩguo. Ĩgithĩ ona kana gakinya mĩaka 12 rĩ, kairĩtu ithe to kanjia gũkĩgĩa mwana mĩaka 13, no ihinda ti rĩkinyu. The fact that no gakue mwana ti kuga atĩ ihinda rĩu nĩrĩo kagĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩkua No nĩ ũrona mwana. Mũrerere wa kũrera kana kau ka mĩaka 13 gakĩgĩa kana kangĩ nĩgetha karere, ta rora ũritũ ũcio wothe. Koguo nĩ wega gwĩtagĩrĩra mahinda makinye. Saũlũ moranirwo nĩ kwaga nĩ kuona niĩ nĩ niĩ no hote gwĩka ũguo. Ũngĩkũnyita Reverend, he maũndũ mabataraga ũgima wa kĩmwĩrĩ ona wa kĩroho. Good. Na rĩrĩa waremwo nĩ kũmenya mahinda mau, hau nĩho andũ aingĩ moranagĩrwo na Ngai. Kĩndũ kĩngĩ no sis, kũmenyera. Kũmenyera kuona ni kawaida. Kĩu ningĩ nĩ kĩndũ kĩngĩ Nĩ mũmenyeranire gĩtũmaga rĩu. Ngai athenge. Ndathenga, ũgwati nĩ ũkũnenehagĩra, nĩ ũkũritũhagĩra. Ngai angĩgũthengera no sis, maũndũ nĩ maritũhaga mũno. Koguo nĩ toguo nĩ kũheana gĩtĩo na Ngai na tũmenye nĩ ithe witũ. No he kũmenya rĩguo nĩ korwo tũkĩmenyerana. Gwĩkaga crusade o mũthenya, tũkamenya tweka crusade nĩ tũkũhonania, nĩ tũgũtũma maũndũ manene mũno mekĩke. Koguo tũkaga kwerũkamu Ngai crusade-inĩ ĩyo. Tũkoya tarĩ ũndũ wa kawaida. Ithe Nĩ mũtugo. Twakuoya maiki nyine, nĩkĩ kĩu kĩngĩ ndĩrabatara? Gũtirĩ bata kwĩharĩria. Nĩkĩ ithe twakuoya maiki hunjie, nĩkĩ kĩu kĩngĩ ndĩrabatara? Kũmenyera nakuo gũtũmaga Ngai athenge. Samson nĩ kũmenyera amenyerire atĩ Afilisti moka, niĩ mũkũũ ndĩ toro, ngwĩribariba ũguo tu, njũkĩre ndĩmahũre ndĩmanine. Kũmenyera kũu makĩũranwo na ndamenyire Ngai agĩthenga Afilisti rĩrĩa mokire ũguo, rĩrĩa agerire kũine, ona ndamenyaga Ngai nĩ athire. Akĩgeragia kũinainia nĩgetha aigue kana ena hinya wa kũrũa nao, agĩkora ndarĩ. E out of tune. Ona ndĩra notice Jehova nĩ eherire. Akĩmenyerire ikua rũthĩa rũmwe rwa ndigiri ũguo ũgaikia ũkoraga andũ makiri-rĩ, karĩ kaũndũ kanini? Si umezoea kuonaga Ngai agĩka maũndũ. Nĩ mũtugo. Mũtugo ũcio ũtũmaga Ngai arakare. Na nĩ tũmenyeraga nginya tũkamenyera irathimo. Cia Ngai kana maũndũ marĩa Ngai atwĩkĩire, tũkona hihi tũkagĩa na entitlement tarĩ o nginya kana akĩhete. Ona ũkĩigua mũndũ akiuga rĩu ti kwa rĩu nĩ kwĩra Ngai eke, tondũ nĩ twamenyerire, rĩu nĩ ekũnjĩra tondũ nĩ twamenyerire. Hau ha kũmenyera nonsense nĩho hatũmaga andũ aingĩ moranwo na Ngai witũ. Samson nĩ amenyerete kũnyitaga andũ ũguo. Ĩ, ndwaigua akanyita mũrũthi akawatha mĩaka ĩ, Akaũtambura. Mũndũ, imagine, mũrũthi nĩ kĩ? Eh, but na tũraiguĩte wĩhora imĩte na haha Andũ ngomu na Gĩkũyũ tũkaga gũkoma. Atiga ũguo ĩ ĩtĩ maigaga. Ithuĩ gwitũ tũraiguĩte wĩkuo nginya rĩu tũkaigua atĩ ũngĩkinya itũra wĩigue kwĩ ngui rĩ, ndũkamake, gũtirĩ mũrũthi. Koguo nĩ tondũ tũramenya o ngui cikaranagia na mĩrũthi. Atĩ ngui yaigua mũrũthi no ĩkũra. Nĩ kũra. Koguo sign yaku ya gũtũma wĩingĩre kwanyu nĩ kũmenya kwĩ ngui Ah, kwĩna ngui iragamba. rĩ, mũrũthi Ũgakora ngui hau barata gwitũ nĩ kũrĩ ndũkinyĩte ngui kũu. nyingĩ ndĩraigua nĩ ndũnyũ rĩu. Koguo ũtanaingĩra ũkamba ũkaigua ngui ngĩti-inĩ, ũkamenya wĩ ndakinya sawa. Mũrũthi ndũkinyĩte gũkũ. Ĩĩ. No araũ Samson ũguo araũnyita ũguo akaũtamburanga agĩthiĩ ũguo akĩmenyera Ngai. Kũmenyera nĩ mũtino mũnene mũno. So twaigua nĩ gũikara hingo ciothe tũgĩtaũkagwo atĩ angĩkorwo nĩ wĩhokeirwo kĩndũ nĩ Ngai, you always no nginya ũ acknowledge. Ndũkanariganĩrwo atĩ nĩ hinya waku. Nĩ Ngai, ndũkanone nĩwe, ũkamenya ha nĩ Ngai watũma njĩke maũndũ maya mothe. Maũndũ marĩa maratũhĩngĩcanĩra mũno ihinda rĩrĩ nginya Ngai agakinya kuga nĩ ngũmũtua mume kanua-inĩ gakwa rĩ, nĩ tondũ nĩ tũmenyerire mũno tũreka maũndũ nonsense na njĩra ya kawaida. Twĩ kanitha-inĩ no nĩ tũrathiĩ kwa rogi tũkĩmenyerire karĩ kĩ tũgwĩkwo nĩ atĩa tũgwĩkwo Akĩrĩ twĩ wa matha kanitha-inĩ maingĩ. Na twaima twĩ irabu-inĩ. Twĩ kanitha-inĩ na tũmbĩtwo nĩ mũthuri wa mũndũ ũngĩ wĩ kanitha. Ona na actually ona nĩ nĩ tũratongoria ona nĩ harĩa mũtungatĩri. Yes. Eh. Na nĩthuĩ twĩna mic ya gũtongoria Tũrainithia. Christian worship. Yes, tumezoea nonsense. Na tugatake advantage ya grace ya Ngai. Ĩni ithuĩ ona tũrakĩrĩra harĩa mathabahu-inĩ tũkagwa nĩguo Ngoja hau ha maithori. Ĩĩ. Hii season ĩno tũtiragweta maithori, hena andũ manarĩra na magatũhĩngĩca, tũtirenda kũigua ũhoro. Ũũ nĩguo mũtino ũrĩa mũnene mũno. Reke ngwĩre, ũkorete andũ a Ngai na ũkorete kanitha, tondũ nĩ tũkinyĩte handũ tũkamenyera Ngai na tũkamenyera maũndũ marĩa ithuĩ tũreka. Ũgakoraga mamu wanyu kana kũrĩa ũhikĩte ũratambũra mamu wanyu sande wekĩra gĩtambaya gĩa gũthiĩ gĩthomo. No thikũ ici thikũ ici ingĩ ti mami ũrĩa mamu wa Sunday tiwe mama wa mami wa Sunday wa Monday nginya Saturday. Nginya Saturday. Mena ũtiganu na mamu wa mũthenya wa ngwatanĩro ya gatagatĩ ka wiki, mena ũtiganu mũnene mũno. Kwĩna baba wena ũtiganu mũno wa Sunday na wa thikũ cia baba wa weekday. Yes, ona gũkĩrĩ na mũtumia maikara na mũthuri, no Sunday nĩ mũtiganu na thikũ iria ingĩ ciothe. Sunday akoragwo e mũhonoku kuma 6 nginya hwainĩ. Ĩni agĩthiĩ gĩthomo, tondũ nĩ tũmenyerire ũhoro ũyũ na njĩra nene. Tũtiretigĩra nonsense tũgĩka maũndũ marĩa mothe ithuĩ tũreka, tũtiretigĩra. We. Thank you mũno ũcio mũndũ gwĩtwo Reverend Monica Thiani agĩtwanjĩria kana tũkĩamba tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ mũthingi. Tũraria ũhoro wa nĩ maũndũ marĩkũ tũreka kona nĩ tũmenyerete Ngai. Of course nigaga nĩ egũtuohera, tha ciake nĩ nyingĩ na nĩ njigũ na nĩ acierũhagia o rũcinĩ, but are we taking advantage ya the fact that ona tweka ũndũ ndũrĩ ũndũ ũgũtũhanĩkĩra? Nĩ tũkinyĩte handũ tũkanoga. Anyway, tũgũthiĩ na mbere na kwaranĩria wĩra waku nĩ thĩinĩ wa Kameme TV harĩa thĩinĩ wa Mpesa yaku. Ririkana no ndĩrakũnengeria cekeri na mũndũ wothe nĩ mũhotani. Ũrĩa ũrabatara gwĩka nĩ kuoya thimũ yaku kanya *317#. Rĩrĩa ũkũhihinya no wĩkĩre gatagatĩ ga ciringi 70, nĩcio 70 shillings, all the way nginya ciringi 1000. Ũgacoka ũgacagũra gathandũkũ kamwe gatagatĩ ka box number 1 and box number 5. O gathandũkũ karĩa ũkuoya nĩ karĩ na kĩmanjĩka kĩa mbeca, no ikorwo nĩ ngiri 60, 70, 80, 90, 100,000, 200,000, 150,000, na the top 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 prize ĩrĩa ũngĩkora nĩ ciringi 500,000. Koguo mũndũ wothe gathandũkũ karĩa ũgũcagũra no nginya gakorwo kena mbeca. So any box that you choose no nginya ĩkorwo na cekeri, but you have to kũhihinya *317# ũgacoka ũgekĩra 70 to 1000 Kenyan shillings na ũgacagũra gathandũkũ number 1 all the way to number 5 na gathandũkũ karĩa gothe ũgũcagũra nĩ ũgũkorwo wĩ mũhotani wa cekeri icio harĩa thĩinĩ wa mpesa yaku. Tũgagĩthiĩ na mbere wega ta wega gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV harĩa tũkinyĩte tũraria ũhoro wa Akristo. Nĩ tũmenyerete Ngai, nĩ tũraria na tũgeka maũndũ marĩa me mũgarũ na maũndũ marĩa kana tũgeka maũndũ marĩa tũreka na mũgarũ na maũndũ marĩa tũrauga. Wow, this is waiga he andũ Sunday nĩguo mahonokaga mũno. Nĩguo ona atungatĩri. Mũtumia nĩguo nyite guo ona guoko hĩndĩ atungatĩri no ĩyo. kũrĩ mahonokaga Sunday. Monday to Saturday ũgakoraga nĩ marĩ o mũndũ maũndũ-inĩ tofauti. mao mareka maũndũ maya matarĩ na gwĩtigĩra, matarĩ na guoya, maũndũ marĩa tũhonokaga nĩgetha tũtige. Ũgakora nginya rĩu tũhonokete no mo tũreka, tũrĩ o mĩtũrĩre-inĩ ĩyo, tũrĩ o njĩra-inĩ icio, tũtirĩ na ũtiganu ya hĩndĩ ya mũndũ ũrĩa ũtarĩ mũhonoku na ũrĩa mũhonoku. Nginya ũgakoraga ũrĩa mũhonoku e kũu kũrĩa atĩrĩ, niĩ ndĩrahonoka njĩke atĩa angĩkorwo tũkĩnyuaga na mũtungatĩri fulani, angĩkorwo tũrarũĩra mũhiki na mũtungatĩri fulani, niĩ ngũhonoka njĩke atĩa? Maya nĩmo maũndũ marĩa nonsense Ngai akinyĩte akĩenda gũtua, nĩ ngũmũtua rĩu mume kanua-inĩ gakwa. Na kuogoma rĩmwe nĩ wega tondũ magerio nĩ mokaga na ũkagwa rĩmwe, no ndũngĩũtua nĩ mũtugo. Lydia, ndakwĩra kiugo gĩa kũmenyera rĩ nĩ kuga nĩ ũndũ werũ ũreka. Ũreka. Ona ndũranoga nĩ kũwĩka. Rĩu ona ona ndũiguaga, nĩ tũiguaga remorse kana rĩmwe ũkaigua nĩ wehia ũkaigua ũru. Thikũ icio ona ndũiguaga ũru. Wakĩmenyerire maũndũ maya kĩrĩ maũndũ marĩa we wĩkaga. Na nĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ, Saũlũ rĩ, ĩ githĩ ti Ngai watũmire Saũlũ amũrwo? Ona akĩrĩ ndigiri cia baba wao ciorire, nĩgetha Ngai amwethere kanya ga gũthiĩ kwamũrwo. Na agĩthiĩ akĩmwamũrithia we mwene kũrĩ Samueli. Koguo rĩamũra rĩa Saũlũ rĩarĩ Ngai. No nĩ akinya handũ era Daudi ndũkae kũrĩra mũndũ ũyũ. O mũndũ ũyũ niĩ ndamũrĩte. O mũndũ ũyũ niĩ ndethurĩire. Ũyũ tiga kũmwamũra. Ko Ngai ndendaga kwamũra Saũlũ ndangĩamwamũrire. Ndangĩamwamũrire. Koguo hau nĩ harĩ na Ngai wa gũtũma Saũlũ amũrwo tondũ nĩ Ngai wendire gwĩka ũguo. No nĩ akinya handũ era Daudi rĩu tiga kũmũrĩra rĩngĩ mũndũ ũyũ. Rĩu hau nĩ hau Ngai rĩu akinyĩte. Nĩ maũndũ marĩa tũreka nonsense. Nĩ mũthiĩre ũrĩa twĩ naguo. Ita imagine tani na gĩtambaya gĩkĩ na nguo ĩno na ũngorage ndĩ kwa mũrogi. Wĩcoka na kĩhuta atĩ ũtegagwo nĩ nguo. Ndĩretha gacĩra ka nonsense ũrĩa ngũmwĩka. Ndagathereme. Kana ministry ya ũcio mũriganĩtie ũrĩa ĩthire ĩkũgwa. Ĩgwe. Ũreciria we Ngai igũrũ rĩ arona kĩ? Angĩka atĩa we hamwe nawe? Nĩ twĩkoraga maũndũ-inĩ mau rĩmwe ona nĩ kwaga one kwĩhoka Ngai kũigana, tondũ by the time mũndũ arathiĩ gũthiĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ, by the time ũretha maũndũ na njĩra ingĩ rĩ, nĩ ũtingiaru witũ wa kwĩhoka Ngai thĩinĩ wa maũndũ-inĩ marĩa twĩtĩte rĩ, nĩ ũtũtindĩkaga hau. Reke njuge atĩrĩrĩ, ona maũndũ mangĩ nĩ twĩkaga mũno mũno, ti tondũ atĩ tũtiramenya nĩ tũreka ũru, tondũ twahonokire na tũkĩmenya nĩ ũru ũreka. Yes. Ũramenya. Koguo twĩ kũu, na nĩ ndĩrenda kuga kiugo kĩu mũno, tondũ rĩu ithuĩ nĩ twagire, tũtiramaka, ithuĩ rĩu nĩ tũmenyerete care. gwĩkaga ũguo. Ĩĩ ti thĩna kũrĩ ithuĩ. Ĩĩ nĩ ona gũkĩrĩ mũndũ ũtarĩ mũhonoku na ndangĩkinyanga kũndũ ta kũu. Ithuĩ ona ĩĩ ta reke tuge atĩrĩrĩ, ona tũtiagĩrĩire mũno kwaga gũgĩthiĩ kwa ndogo na kwa aragũri ĩ, no twambe tuge atĩrĩrĩ, ona rĩrĩa we wĩ mũciari, mwanake waku nĩ ahikania rĩ, mũtumia wa mwanake ũcio nĩ ora, ndanathiĩ kwao kuga aingatwo nĩ mũthuri wake, athiĩ kwao kuga mathaini rũũ. Nĩwe ũtarareka tũikare. Na mathaini rũũ nĩwe mũtongoria wa kĩama gĩa kanitha. Rĩngĩ wa ndikũgweta kanitha nĩ itiganĩte, no nĩ wa Ngirũti. Ĩĩ. Nĩ wa matha. Ĩĩ. Na gĩtambaya. Ĩĩ. Na ndaragweta Nĩahunjagia. mũthuri wake nĩwe wanyingata kuma nyũmba ĩno, no mathaini rũũ nĩwe ũretire mũthuri wakwa kũmwĩra anyingate, na mana ndarĩ na gĩtũmi, na hihi nĩ gũkĩigĩrĩra aigĩrĩra mũtumia ũyũ. Ithuĩ tũrakĩona maũndũ mangĩ nonsense, kaĩ ithuĩ tũtarĩ acokanĩrĩria? Ithuĩ nĩ ithuĩ tũrutaga wĩra wa wa kũingatana, wa gũthũkia, kũhunja. wa kũninana, atĩ rĩu ona wĩ haha tu ũkĩrũgama ithenya, mwanake mũirĩtu ũrahikirio nĩ mwanake wakwa, ũthiage kũmũkora kũmwĩra ndũkananjiare. Why? Yeah? Na ahikĩtio nĩ mwanake waku, ona gũkũ ũtikanarĩrwo nĩ mwana wa kairĩtu. Ũgakoraga Ciugo cia mũndũ ũcio akĩrĩ kanua. mũragani, karĩrĩa aiga kiugo kĩu rĩ, No, na nĩ ĩĩ. wagĩa nda ya kairĩtu rĩ, That ithe is- gatigwo gĩkua kana gagĩkũrage. Kana ũgĩciara na ndũgagĩtuo. Ĩĩ, ona kana kau ta rĩu ithuĩ Agĩkũyũ nĩ tũĩ rĩrĩa kiugo ta kĩu Ĩĩ. kĩrĩkĩtie kũgũa That is thĩinĩ wa true. mũciĩ, Nĩ kiugo kĩritũ. Nĩ kiugo kĩritũ gĩtũmaga mwana ũyũ either onje, agĩe mathĩna. Na we ndũramaka na wĩ mũhunjia harĩa mbere, na nĩ wakĩrekereria haha mũingĩ-inĩ, ona ũkaigua no ithuĩ tũkĩrĩ ahunjia nĩ tũgĩkoragwo na andũ matiganĩte. Nĩ ũkũigua mũirĩtu agĩũka gũkwĩra niĩ mami witũ mathainĩ ũyũ arathugumire na thutha wa nyũmba. What do you Araiga, yes. Araiga njĩtĩke ũguo mathugumo mau Ona akaruma mũriũ nĩ tondũ waku. Akĩrũ nĩ tũragera maũndũ mangĩ maritũ biũ. Anake maragera rĩngĩ maũndũ maritũ mũno. Tondũ ndwĩthura gatagatĩ ka maitũ guo. Ĩĩ. O erĩ nĩ ũmendete na wendo tofauti. Na rĩu tondũ nĩwendire mũtumia, ona mamu wanyu nĩoka gũkũrumĩra atĩ wĩitĩke ũguo ndathuguma mathuguma mau maitĩka ũguo ndagũciarire. Ũgakora maũndũ mangĩ nĩ mararitũha mũno thĩinĩ wa mĩciĩ. Na nĩkĩo niĩ ndoka kuga haha, maũndũ mau nĩ marakarĩtie Ngai. Maũndũ mau ithuĩ tũreka twĩ mĩciĩ nĩ marakarĩtie Ngai. Na Ngai ti mũkenu nĩ mĩikarĩre ĩno tũraikara. Nĩ mĩũru. Ti mĩega ona hanini. Ti mĩega. Ndakora aciari mararuma nginya ciana ciao tondũ nĩarenda kũruma mũtumia ũrĩa ũhikirio. Agakora rĩu tondũ ũyũ ndararumĩka, wakinya rĩu nginya mũrũgio. Wĩra ũrĩa arandĩkĩtwo kwa ndege nĩ abutwo Athira. na nĩguo ũramũteithagia. Biacara araigĩte nene nĩ yathira. No we wakaga kũruma mũtumia ũrĩa ũhikĩte, kĩrumi gĩkĩ kĩagarũrũka gĩakinyĩra rĩu nginya mũrũguo. Ningĩ ta reke ngwĩre, na nĩ ngwenda kwarĩria aciari mũno mahinda maya. Rĩrĩa ũraruma mũirĩtu ũrĩa ũhikĩte gwaku, kĩrumi gĩkĩ gĩkwaga gũkinyĩra mũirĩtu ũyũ, kĩage gũkinyĩra mwana waku, gĩgakinyĩra ciana iria ciaciarwo nĩ mũrũguo. Ciaciarwo kũ? Ĩĩ. Na tokorwo tondũ ũraruma na matharĩ, wĩna Gũtirĩ. ciana cia airĩtu Ĩni. ikũhika kũndũ. Yes. Onacio ikanjia kũrĩhio thirĩ ũrĩa warehire kũ. Kaĩ maũndũ mangĩ ũrakora mĩciĩ no nĩcio ciona maũndũ maritũhire Nĩ mĩciĩ. mĩciĩ. Katarĩ o kiugo tu kĩaririo gĩkarehe mathĩna maya mothe. Nake ngũria atĩrĩrĩ, Rev, ngĩgeria gũtaũkwo nĩ kwaga ũgĩ, tondũ kiugo nĩ tũgũgĩthoma, tondũ nĩ tũgĩthomaga tiga o Sunday, tũkorwo mũtumia ũcio rũcinĩ akĩnyua cai ĩkaragwo aikarĩte o na mĩwani agĩthoma Biblia. Nĩ kwaga kũiguithania Ngai gũtaũkwo kiugo na nĩ kĩĩ kĩrathiĩ na mbere? Ngwĩrire kiugo kĩa mbere nĩ kũmenyera. Ndĩgĩta Ngai agetĩka. Ndũrĩ waigua andũ maigaga atĩ nĩ nĩ weka ũguo ndambata kĩrĩma na kanjũ ndune. Aya. Ĩni. Mũndũ ũcio akĩmenyerire ũrĩa ndathi kuga nĩguo. Maandĩko maigaga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩmwe Baraki agĩta Balamu oke amũrumĩre Isiraeli. Akĩũĩ ũyũ aruma aya nĩ mekũrumĩka. Kwisha. Mahinda marĩa ithuĩ tũrĩ, twĩ mahinda-inĩ mau atĩ ndagwĩta ũkaũnumĩre ng'ania tondũ nĩ njũĩ nĩ egwĩka atĩa? Nĩ ekũrumĩka. Kwa hivyo rĩu nĩ tũmenyerete. Niĩ ndeta Balamu oka arumana nĩ gũgwĩka atĩa? Mũciĩ ũyũ nĩ amenyerire. Mũndũ ũyũ tũriganĩtie nĩ amenyerire. Mũtungatĩri witũ nĩ amenyerire atĩ kumaga kĩrabu thaa 10 na nĩ egũka kũhunjia rũcinĩ twĩ harĩa kanitha-inĩ. Nĩ kũmenyera tũmenyerete, nĩkĩo Ngai arakarĩte. Korwo nĩ kũrigwo Ngai ndangĩrĩ mũrakaru. Kũrigwo na kũmenyera those are two different things. Yes. Rĩu ithuĩ nĩ tũmenyerete gwĩkaga maũndũ maya, na gĩkorwo twamenyera maũndũ marĩa mega, tũtige kũmenyera maũndũ marĩa Maũndũ moru. marĩa moru. Tondũ wona twamenyera maũndũ marĩa mega, nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũiguĩra tha, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũrathima na atũtheremie mũno makĩria. No twamenyera gwĩkaga maũndũ marĩa moru, tũgũthiĩ tũranĩtwo na tũthenganĩirwo na Ngai. No Rev, maũndũ marĩa moru we monekaga ta me cama. Ĩĩ, mũno mũno kũrĩ andũ aingĩ. Mũndũ no ahoe thikũ 7 akĩenda ũthire, na ndakĩhoya thikũ 7 akĩenda ũrathimwo. Tũkĩhoyaga thikũ 40 no gũcokia ngatho na tũtingĩhoya mathaa 2. Wow. Hĩ, tũhoyaga thikũ 40 twĩhingĩte. Tũgatangatha kĩrĩa biũ. ũrenda. Tũgatangatha thikũ 40 nĩ cia mahoya. Thikũ 21 nĩ ũraigua gũtangathĩtwo thikũ 40 nĩ cia gũcokia ngatho. Thikũ 21 nĩ cia Ona makanitha maingĩ. Ĩĩ. No cia mahoya nĩ itangathagwo. No gũcokia ngatho Thanksgiving. gũtikoragwo. Gũtikoragwo. Tuge mĩeri ĩno 3 nĩ ya gũtikoragwo. Mũndũ oyaga thikũ 40. Oh, Ithaa rĩmwe and rĩtingĩthira. that's a challenge. Kwĩra Ngai thengiũ. No thikũ 40 ũrarĩrĩte biũ. Nginya he handũ ũrathondekire ũguo tu nyeki Hau ĩrathira. ũthiaga hau. Nyeki ĩrathira. Maru ũraturia ũrahararia nginya maracunuka. Ĩĩ. No gũthiĩ hau kuga Thĩ ndienda ngatho. tũcokie, mathaa 2 mati ona rĩmwe nĩ hinya. Ona mũndũ haha nĩ njũĩ ũraiga ndagĩka 30 nĩ hinya. Na hĩndĩ ĩyo ndũrarekaga Jehova ahurũke thikũ ici bote. Ũraigaga ngũkĩra tene biũ ũkore mũndũ ũngĩ ũkinyĩtie riboti. Na thaa 9 aramu yara nĩ ũrarugaga. Nginya meciria marethondeka ũguo. Atĩ rĩu nginya nĩ ũkĩraga. No matingĩthondeka gũcokia ngatho. Koguo maũndũ marĩa moru. Marĩa maũndũ ma moru me cama mũno. Biũ. Ona irio iria njũru ikĩrĩ cama Ĩ, iria nĩguo. tũgiragio nĩ andũ a Nona mĩrĩre. mandagĩtarĩ mayora matara atĩ mũtikae kũrĩa nyama ya rendi. I know. Kaĩ kũrĩ ĩngĩ ĩ cama gũkĩra ĩyo. Wĩkoraga cukari. Anja gachoma. Wĩkoraga cukari kwanza ũrekĩra iciko ici. Igĩrĩ. Tondũ kĩndũ kĩrĩa kĩega ti kĩega rĩu ningĩ. Ti kĩega. Nĩ kĩũru mũno. Gĩticamaga wega. Gĩtirĩaga riboti njega. Nĩ kĩũru mũno. But I guess nĩ tondũ wa rĩrĩ, mũno tũkĩrora mwena wa kiugo rĩ, indo iria njega kana maũndũ marĩa mega ti ma, nĩ kiugo gĩa Gĩkũyũ ndĩretha, ti ma kwambararia mwĩrĩ, ti ma kũ gratify mwĩrĩ, nĩ ma kũ gratify kana nĩ ma kũnenehia Ngai. Na kaingĩ kaingĩ Maũndũ ma Ngai ndakĩonekaga. Ĩĩ, nĩguo. Na mwĩrĩ nĩguo, ona nĩ tũtiairwo mwĩrĩ na Nĩtũrona. kwenda kwaguo igatigwo gũkũ thĩ, tondũ nĩkuo cionagĩra maũndũ marĩa mega. Mau maratũma tũgwe, mau maratũma Ngai arakare. Matirenda gũkua mathiĩ kũrĩa, tondũ kũrĩa ndũĩ kũrĩa kũhana gũtirĩ atĩa. indo iria Gũkũ twĩriragĩria, na gũkũ nĩ tũrona maũndũ marĩa mega. Gũkũ kwĩna indo iria njega. Nĩguo. Wow. Koguo tũngĩmenyera maũndũ maya, Ngai nĩ ekũrakara. Nĩ mũrakaru, ti nĩ ekũrakara, nĩ mũrakaru. Ngai nĩ mũrakaru nĩ maũndũ marĩa tũreka, nĩ maũndũ marĩa No kaĩ tũkoretwo andũ tũgĩka. Andũ kaũndũ gaka gakũriganĩrwo rĩ, kamũtugo gaka gakũriganĩrwo rĩ, ti hĩndĩ kanjia. Aisiraeli rĩ, nĩ merirwo Mũtikanariganĩrwo. Ona tiga ũguo, nĩ maharutwo kũrĩa maharutwo, na mona ũrĩa ma Musa agiana na Farao ma. Mareherwo nginya ciĩtagwo atĩa, ing'ũki, nginya rĩrĩa kĩamũthia etĩkĩra. Ona mona ciama. Na mona ciama na ciaringĩka, no makinya werũ-inĩ, Musa ambambata gwĩka atĩa? Gũcemania na Ngai. Mariganĩrwo. Au mũndũ nĩ aikarire mũno. Nĩ mameroti na meicũhĩria ngai yao na completely mariganĩrwo. I think it's Na our nĩ nature. marute indo cia goro mũno gũthondeka ngai Yes. ĩyo cia thahabu. Very expensive. Nĩgetha mamĩthondeke. Akĩrĩ ngũrũ na nĩ iria maumĩte, nĩ maumĩte na korwo nĩ makuire indo, nĩ makuangire. Marĩ na icũhĩ cia goro indo mũno. Very expensive. Mindira njega, mĩgathĩ mĩega mũno. Cia ngũrũndi. Magĩthondeka ngai ĩyo, Ngai akĩrakara. Nona maũndũ mau matirehaga ũndũ mwega kũrĩ Ngai. Na mũno makĩria tondũ rĩrĩ, ona kwaga gweterera, tondũ ona haha ũraiga nũ ũyũ waruta igongona? Nĩ Saũlũ. Nĩ Saũlũ. Nĩ kwaga nĩ Nĩ gũthethũka. Kũhiũha. Ngai nĩ aikarire mũno. Nĩaikarire, tondũ na aya Isiraeli maraiga atĩrĩ, "Musa, wewe umekaa sana." Ona Musa twakwa nĩ akuĩrĩire werũ-inĩ. Mapema ndio best. Ĩĩ. Musa nĩ akuĩrĩire na kũu. Reke ithuĩ twĩbange. Makĩaga gweterera Ngai. Tukaiga no mũbango ti witũ. Yes, nĩ wa Ngai. Mũbango nĩ wa Ngai, mahinda nĩ ma Ngai, na rĩrĩa wathethũka weĩkĩra maũndũ ta Sara nĩ agĩthethũkĩra mwana ũyũ maũndũ erĩirwo. Mamũthũkĩra. Nĩkĩo tũraiga atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa mothe we mũciari ũrona magĩkwo, mwanake ũyũ kuona mũirĩtu ũyũ, mũirĩtu ũyũ kuona mwanake ũyũ, maũndũ mau matiekĩtwo Ngai atekuona. Ngai nĩonaga. Ĩterera wone ũrĩa Ngai witũ egwĩka, tondũ mau nĩmo maratũma kũhanyũka kũu gwaku ũkanjia gwĩka maũndũ mau mararakaria Ngai rĩ, nĩmo maratũma kĩrumi, mbara, mathĩna maihũre thĩinĩ wa nyũmba yaku. Koguo na ĩkorwo no tũkire tũgwe ndu-inĩ cia Ngai, tweterere Ngai witũ, na maũndũ mangĩ nĩ megũcenjia na maũndũ mangĩ magarũrũke. Tondũ ũraruma mũka wa mũrũguo rĩ, na wĩna airĩtu hau rĩ, ũreciria o magathiĩ kũhika kũmendeke? Ũreciria mbara ĩno we waruma mũirĩtu ũyũ ndĩkaima ciana ciaku thutha? Ũyũ warega gwaku rĩ, aya aku marĩhikaga onao makaregwo, tondũ magaithĩrio we kĩrĩa mwene we ũhandĩte. Ũrĩa ũracaia ngoro ya mũirĩtu akara arakĩrĩra rĩ, onaku wamahandĩra o mũhandĩre ũcio, wamahandĩra mbeũ ĩyo, wamathondekera oro njĩra o ĩyo. Koguo marĩrĩa magakora maũndũ maritũ, magakora mbara nene, no nĩwe watũmire ciana ici igakinywo nĩ mbara ĩno. Ũgakoraga airĩtu marahika mũciĩ mũgima o makaingatwo. Maandĩko maigaga nĩngakinyĩria ciana Ciana. waganu wa maithe nginya rũciaro rwa kana. Ũgakoraga ka generation gaka karatũra gakĩhikũkaga, no ti mathĩna ma mũirĩtu ũyũ wahika, nĩ tondũ nĩ kũrĩ Kĩhumo nĩ kĩrumi mũciĩ. kĩagĩire, nĩ kũrĩ marakara Ngai arakarire agĩtua mũciĩ ũyũ thĩ, nĩ tondũ wa ũndũ wekirwo, nĩ tondũ wa mbara yagĩire, nĩ tondũ wa maithori marĩrirwo nĩ mũndũ wahikĩte kũu na arĩ ndungata. Ngai akĩoya maithori maya, mũciĩ ũyũ ũkĩgĩa kĩrumi. Rĩu nginya rũciaro rwa kana ũgakora mathĩna maya marathiĩ o makĩmakinyagĩra, ruo rũrũ rũrathiĩ rũkĩmakinyagĩra, thĩna ũyũ ũrathiĩ ũkĩmakinyagĩra. Ithuĩ ndwaingatithirie mũirĩtu gwaku tondũ nĩ agire mwana, na mwana aheanagwo nĩ Ngai. Ũkĩmwarĩrĩra biũ, ũkĩmũthũkĩria rĩtwa wĩ mũciari, na nĩ ũĩ biũ biũ mwana aheanagwo nĩ Ngai. Gũtirĩ mũndũ ũndũ angĩka mũndũ agĩe mwana tiga we. Ũreciria maithori mau marĩo nĩ mũirĩtu ũcio rĩ, nĩ magatigia nyũmba ĩyo? Githĩ ndwamũingatithia? Ona kwanja matharau mangĩ aciari mareka atĩ ona we ndigũkũingata, aciari aku moke makũgĩre, kana woywo nĩ athuri ũcokio kwanyu tondũ nĩ waga mwana. Ta imagine ruo rũu, nonsense. Ndunacokio nĩ kũhĩtia, Ground. ndunacokio nĩ tondũ wa ũndũ. Mĩciĩ he maũndũ maingĩ mũno marathiĩ na mbere matarĩ mega. Watũmanĩrwo athuri na mana athuri moka na marĩhwo, twarai mũndũ ũyũ kwao, nĩ agire gũciarĩra mwanake wakwa. Maithori mau, nonsense, magakinyĩra Ngai, mũciĩ ũyũ ũgatũria thĩna. Inyuĩ mũgwĩtwa mũthiũrũrũkaga ũtukũ na mũthenya, mũkoragia atĩ nĩkĩ gĩtũmaga gũkũ andũ othe maragĩa twana twa tũirĩtu, gũkĩrĩ waingatirwo Ena nĩ tondũ wa tũirĩtu. Ona inyuĩ mũgatũra, ona inyuĩ mũkaga kĩrumi kĩrĩkũ nginya rũciaro rwa kaigana mũtekora mũthĩnjĩri Ngai, Ngai amwarĩria amwĩre haha nĩho thĩna ũrĩ. Ũrĩ. No nĩ sister, nĩ tũthome maandĩko maya ma Ngai nĩgetha andũ aya maigue Nĩguo. ũhoro ũyũ tũrawaria na maandĩko. Kũguũrĩrio 3. Twanjie kamari gaka ka Rehe 14. thome kiugo hingũrĩte 3 14 eh? Ĩrauga atĩ kũgũrio nĩ Revelation. Nĩkĩo kĩa mũico. Nĩguo. Twethaga namba Nĩ cia ibuku rĩa mũico. mũgũrũ-inĩ. Nĩyo ibuku rĩa mũico ĩkĩ ikũmi na kĩ 3 14. Nyanjie 13 kana 14? 14. Haya, nake mũraika wa kanitha ũrĩa ũrĩ Laodikia mwandĩkĩre atĩrĩ, ũguo nĩguo oiga we Ameni, o we mũira ũrĩa mwĩhokeku na ũrĩa wa ma, ũrĩa mwambĩrĩria wa ũũmbi wa Ngai, atĩrĩ, nĩ njũĩ ciĩko ciaku, ngamenya ndũrĩ heho na ndũrĩ mwaki. Kaba ũgĩe heho kana ũgĩe mwaki, no tondũ ũkĩrĩ mũraru, ũkaga kũhiũha na ũkaga kũhora-rĩ, ngũgũtua thĩ ũthire kanua gakwa. Good. Icio nĩcio ciugo cia Ngai. You're neither cold nor hot. Yes. Kwĩ andũ me haha gatagatĩ-inĩ na nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ akristiano Sunday no wa ĩrĩ nĩ moĩ harĩa he mũndũ ũrĩa ũthiaga kwarĩrio tũkarĩha 10,000 agatũhe mathĩna ma gwitũ mothe, na andũ aya nĩ Ũyũ akristiano. wa ũrĩa wa kuona future. Yes, na andũ aya nĩ akristiano, koguo mehaha gatagatĩ-inĩ, matithiaga kwa rogi na matithiaga kanitha, mehaha gatagatĩ-inĩ mekwerĩ mathanga. Gũtaganĩria. Ndiũĩ kana nĩ ũrahiti Ta ĩragwo. waruhiti. Ĩni atĩ hiti ĩikaraga na mĩena yerĩ, nĩ ĩraigua mũcingo mwena ũyũ na nĩ ĩraigua mũcingo rĩu ĩhaha gatagatĩ-inĩ, yahũkanagĩra haha nĩguo njiguaga gũkĩrwo ĩgĩetha atĩ ngũthiĩ kũ, yakinya kĩgwa nĩ tana gũkũ nĩ tana gũkũ. Nĩ kũrĩ andũ mahana ũguo na meha gatagatĩ-inĩ. Sunday twakinya nĩ ahonoku biũ, hwainĩ gwakinya me maũndũ-inĩ marĩa mekagwo nĩ maũndũ ma gũkũ thĩ marĩa ithuĩ tũhonokaga nĩgetha tũmorĩre kana tũmathengere, na nĩ twatigana namo. Ta rĩu ithuĩ tũkĩbatithio tũkĩatĩ nĩ matigana na caitani na maũndũ make Make, mothe. ĩĩ. Ĩĩ, koguo he maũndũ Waguo nĩũtigana marĩa namo. twatigire tondũ ti ma Ngai, nĩ ma caitani. Nĩkĩo tuorire tũkĩnĩtandabatithio ndĩ wa thikũ 40 kũrĩa Orthodox ya Thogoto. Aya. Koguo mami witũ nĩ oririo na Ĩĩ, akiuga nĩwe wakugĩire, ĩni. ĩĩ. Nĩ ũgũtiga caitani na maũndũ make mothe. Ĩni. Rĩu ithuĩ na ithuĩ tũgĩkora no tũrakorire no kuga ona ũmũthĩ no kuga gwa atĩa. Ĩĩ, nĩ hau tugaga na nguthi cia thĩ ĩno na mwago ũtarĩ bata wayo Koguo nĩ kũrĩ maũndũ marĩa ithuĩ tũregaga nĩgetha tũke kũ Tũke gũkũ. Maũndũ mau ũgakoraga rĩu ningĩ nĩ tuokire gũkũ, no rĩu twĩ thĩinĩ wa mo nuthu, twĩ gũkũ nuthu na twĩ kũrĩa kũngĩ nuthu. Maũndũ mau nĩmo Ũrarĩa kwerĩ. Yes, nĩmo marakarĩtie Ngai, nĩmo matũmĩte Ngai akinye handũ atwĩre atĩrĩrĩ, rĩu nĩ tondũ nĩ mũregete kũhiũha na mũkarega kũhora-rĩ, Mũtajua rĩu nĩ mũjui. ngũkĩmũtua Kawatema. mu kwanja Mume nĩ kanua mũthire mume kanua-inĩ gakwa. Na nĩ mata no nĩ cicu gũtirĩ mũndũ ũrĩ watua mata akamoya thĩ akamacokia. Akamacokia. Matingĩcokeka. Ũreciria we Ngai agũtuĩte ũngĩthiĩ kũ? Ũreciria we Ngai agũtuĩte nĩ atĩa we ũngĩka ũrorete kũ? We ũkĩrĩ mũthiru, ũtakĩrĩ na mwerekera, maũndũ maku makĩrĩ mathũku, Ngai agũtuĩte. Na nĩ ndakwĩra kwĩ andũ mathenganirwo na Ngai ta Samson. Samson nĩ amenyera Ngai biũ, kuoya rũthĩa rwa ndigiri ũguo akona ũrĩa Ngai areka, akarũikia ũguo akoraga andũ ngiri, agacoka akamenyera gwĩkaga ũguo, kũraga mũrũthi, kũrũa mbara, kũhũra Afilisti, kũhonokia bũrũri, yeah? Na hinya wa Ngai, no agakinya andũ akamenyera Ngai akarega. Rĩu Samson egocithie rĩngĩ nake akamũtua akamũthengera, akorio nĩ Delila, hinya ũyũ umaga kũ? Umaga njuĩrĩ-inĩ, akarengwo njuĩrĩ. We. Samson akuire na gĩkuũ gĩa kwĩyũraga. Yeah. Ngai akũrega rĩu ndũrĩ mwerekera rĩngĩ. Kotoĩ Saũlũ akuire athiĩte kwa mũtumia waragũraga gwĩtia ngoma ya Samueli nĩgetha one kana nĩegũteithĩka, tondũ rĩrĩa Ngai akũrega, Samueli amwĩraga ihinda rũciũ tũgakorwo nawe. Saũlũ hau nĩkuo akuĩrĩire. Maũndũ rĩrĩa Ngai akũrega maũndũ ndĩrenda gũthaitha mũndũ ũyũ, njĩra icio ũthiaga na ũkamenya ĩ tondũ ratiri ya maithe ti ngoro yaku. Nĩ ma. Angĩkorwo ndũrerigwo Nĩ ma. ũkamenya He andũ erĩ maũndũ ũtangĩhenia. ĩ, ndũngĩhenia ngoro na Ngai. Na, ah, ah. We, unaweza tudanganya lakini hawa wawili. Koguo nĩ ũĩ maũndũ marĩa we ũreka Unajua matiragocithia Ngai, matirĩ njĩra-inĩ cia Ngai. Ũgakoraga ona mũtungati nĩ athire kũgĩra mahinya andũ moke kanitha. Imagine kũnyũrũria Ngai na ũramũnyũrũria kĩgongona, ũramũnyũrũria kwanza nginya gwake, andũ ona matiramaka. Ndĩrona kĩndũ kĩngĩ kũnyũrũria mũndũ gwake. Gwake harĩa hatheru kwaca. Eh? Reke twambe tũikirie tũgĩcoke tũkũrie atĩ nĩ harĩ ũndũ tũngĩnjiridim tondũ, I mean, nĩ mũndũ no ekĩte kamũcemanio akĩrealize haha nĩ hathũkĩte. Twambe tũikirie no tũgĩcokereria nĩ tũgũthiĩ na mbere na ndereti itũ twĩ kũrĩa live mwena wa Kameme TV Kenya kũrĩa mwena wa Facebook. Ndũmĩrĩri ĩyo ĩngĩkũigia no ũtwandĩkĩre, no ũshare na mũndũ ũcio ũngĩ na angĩcokereria no niĩ ngũneigeria mũhotani witũ mbeca ciake tondũ nĩ ũroya thimũ yaku ngakũhe kanya ũgathiĩ harĩa thĩinĩ wa *317# ũgekĩra gatagatĩ ga ciringi 70 na ciringi 1000 iria ũngĩhota, ona wekĩra 70 is fine, 100. Ũgacoka nĩ ũkũheo an option ya tũthandũkũ tũtano, ũthure kamwe. O karĩa ũgũthura kena mbeca, o karĩa ũgũthura kena mbeca, so nĩ ũtofauti, gathandũkũ tofauti kena mbeca tofauti. No ririkana no ũkore ciringi 500,000, but bottom line, karĩa ũgũthura kena cekeri iria ũgũkorwo i ciaku we. Bata nĩ ũgerie ũhihinye *317# ũcoke wĩkĩre 70 shillings. Nĩtwambe tũikirie tũkunde tũmaĩ tũgĩre nditi, nĩ tũgũcokeria thutha wa kahinda gatakĩrĩ kũraihu.